Twĩ gũkũ mũtitũ wa Karũa na nĩ ndahanda mũtĩ wakwa. Kĩndũ kĩrĩa ingĩkĩenda, mũtĩ ũcio nĩ ũbarĩrĩrwo nĩgetha ũkũre, nĩgetha ũtũheage, tũkũre na maũndũ mega. Nĩ njũkire gũkũ mũtitũ-inĩ ũyũ witũ gũkĩhanda mũtĩ, na nĩ ndĩra support ndeto ĩno ya thirikari ya tũhande mĩtĩ, tondũ mĩtĩ nĩ ya matunda na nĩgetha tũgĩe na rĩera rĩega na mĩrimũ ĩnyihanyihe. Kama tumepanda miti 3000 na haina sababu yote ya miti kuharibika kwa sababu tuko na mvua kutosha, ni kwamba baadaye tutakuja tuipate ile miti 3000. Kwa hivyo kuanzia sasa kwenda mbele, yeyote ambaye atakayehusika kwenye kuharibu miti ni sisi na yeye. Ambĩrĩria gũtrain nginya mtoto wako nyumbani. Wacha hata kale katoto kakiwa kadogo kanajua maana ya mti ni nini. Juu miti ingine tunapanda, wao ndio wa kwanza kukata. Juu hajui maana ya mti ni gani. Mwalimu akifunza, na wewe ndiye mwalimu wa nyumbani.